Vijana wetu Gĩcagi gĩa Kĩandutu kaunti-inĩ ya Kiambu gĩkoragwo kĩrĩ mũciĩ kũrĩ andũ makĩria ma 20,000 kũrĩa rĩu bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo igĩcarania na gĩa kũrĩa kumana na kũritũha kwa mũtũrĩre ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ homa ya COVID-19. Ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria aikari a ngavana wa kaunti ĩyo James Nyoro nĩ amatwarĩire ũteithio wa irio kũrĩa augĩte kaunti ĩyo nĩ ĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wathinĩkanio nĩ ng'aragu hĩndĩ ĩno ya COVID-19. Kiambu County tuko na chakula ya kutosha. Vile tunafanya ni kujitayarisha tu, lakini tutapeana hiyo chakula kulingana na vile tunaona watu wamekuwa organized kwa sababu ya chakula. Leo tumeleta chakula kidogo sana, tumeleta chakula ya watu 500, lakini ikifika Ijumaa, ikifika Alhamisi au Jumanne tutaleta chakula mingi. Na kuona gĩcagi gĩkĩ kĩrĩ na aikari aingĩ, Nyoro augĩte nĩ akwaranĩria na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mambĩrĩrie mĩhang'o ya gũthima mũingĩ wa gũkũ homa ya COVID-19. Na tutaanza kufanya mass testing. Tutauliza tusaidiwe kama vile wameenda huko huko Kawangware. Hata sisi next week nitaongea na waziri tuanze kufanya testing hapa. Tujihadhari sana sana, so, kwa sababu hii ni janga kubwa. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩharĩrĩirie thibitarĩ itiganĩte iria igũtungatĩra mũndũ ũrĩa ũkuonekana na homa ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.